Mwathani agocwo nĩ ngũmwamũkĩra inyuothe rũcinĩ rwega. Tũigue mũgambo wa Mwathani mĩtambo-inĩ. Njĩtagwo Albert Karanja. Gũthikĩrĩria Mwathani kugaga hinya mwerũ. Gũthikĩrĩria Mwathani kũrehaga ũmĩrĩru. Na gũthikĩrĩria Mwathani kũrehaga kĩĩrĩgĩro kĩerũ maroho-inĩ maitũ. Mahinda maya nĩmo macio, rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga gũkũigua, kanya ga kwamũkĩra hinya mwerũ, kanya ga kwerũhĩrio hinya, ona kwerũhĩrio kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa maroho maitũ makĩria kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma kũrĩ Thimo 3, ngũthoma mũhari wa 5 nginya wa 7. Wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe, na ndũkanehoke ũmenyo waku mwene. Mũmenyithagie mĩthiĩre yaku yothe, na nĩarĩrũngaga njĩra ciaku. Tiga kwĩonaga ũrĩ mũũgĩ maitho-inĩ maku mwene, wĩtigĩre Jehova na ũthemage maũndũ marĩa moru. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma kũrĩ marũa ma kerĩ ma Paul kũrĩ Timothy 4, na ngũthoma kuma mũhari wa 16 kinya wa 18. Hĩndĩ ĩrĩa ndacirithirio rĩa mbere, gũtirĩ mũndũ wokire kũndeithia, andũ othe nĩ mandiganĩirie, maroaga gũtuĩrwo ũũru. No Mwathani nĩarũgamire naniĩ, na akĩnjĩkĩra hinya nĩgetha ndũmĩrĩri ĩhunjio biũ nĩ ũndũ wakwa, na andũ a ndũrĩrĩ othe mamĩigue. Na niĩ ngĩhonokio kuma kanua ka mũrũũthi. Mwathani nĩakahonokia ũũru-inĩ o wothe, na andũ arĩa ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ, na akĩagocagwo tene na tene. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ muoroto wa kĩhunjio nĩ atĩ kwĩhoka Ngai nĩ cabi cia gũtũtonyia hinya-inĩ wake. Nĩ honoketio nĩ Mwathani rũcinĩ rwega, na nĩ ũndũ wa wega wake mũingĩ, agekĩra ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro na kwĩrirĩria kũnene gwa gũkũra thĩinĩ wa wega wake. Ona ningĩ ngerirĩria gũikara ngĩmenyana na hinya wake, ũrĩa ũguo ũrĩ irio thĩ kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe, na nĩwe Jesu Kristo. Twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, na mwaka ũcio ũrathirire, ũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma gũtũnina hinya, hinya wa ngoro, hinya wa mwĩrĩ, ũhoti wa mbeca, kĩĩrĩgĩrĩro, na maũndũ marĩa matũmaga wone mũndũ akĩrũgama ena hinya. Maũndũ macio mothe nĩ magerie mũno ihinda rĩu rĩhĩtũkĩte. Tũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ, nĩ tũbataire tũambĩrĩrie twĩna hinya mwerũ, muoroto mwerũ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ, ngoro ciĩna hinya wa kĩroho, na andũ mariũkĩtio rĩngĩ
na andũ mena iroto njerũ cia kũrũmĩrĩra thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ nĩ ũndũ wa Ngai. Na ũndũ wa mbere wa gwĩciria nĩ ũrĩa tũngĩhota kwamũkĩra hinya ũcio, tũhande ta andũ mongererwo, mariũkio rĩngĩ, merũhĩrio kĩĩrĩgĩrĩro, andũ maheo hinya mwerũ, mekũmbũka rĩngĩ ta rĩrĩa ndege yũmbũkaga nĩgetha thiĩ rĩera-inĩ. No nginya tũmenye harĩa tũngĩruta hinya ũcio. Na muoroto ũrĩa Mwathani atũhete kana theme, nĩ tũhete kĩonereria kĩega kĩa harĩa tũngĩruta hinya witũ, tũngĩhota kwanjĩrĩria rĩngĩ tũgĩkinyũkagia na hinya, tũtakũninwo hinya nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Thĩinĩ wa ciugo iria iratũtongoria thĩinĩ wa thimo ithatũ kuma mũhari wa 5 kinya wa 7, wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe na ndũkehoke ũmenyo waku mwene. Wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe na ndũkehoke ũmenyo waku we mwene. Kwĩhoka Jehova nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũcemanie na hinya wake mũnene ũrĩa ũkoragwo wĩra-inĩ thĩinĩ wa mĩtũũrĩre ya andũ arĩa mamwĩrekereirie. Na nĩkĩo ciugo ici Mwathani aratwarĩria nacio agĩtũririkania kũiga mwĩhoko witũ wothe harĩ we. Arĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma tũthiĩ na mbere, twage gũkorwo twĩhokete hinya witũ, tondũ hinya wa mũndũ nĩ ũrĩ gĩthimi, no hinya wa Ngai kũrĩ andũ arĩa mamwĩhokete ndũrĩ gĩthimi. Rĩrĩa mũndũ angĩenda kũgwa kana atindirũke, aroraga kĩndũ kĩrĩa kĩna hinya angĩtirania nakĩo kana angĩnyitĩrĩra. Na mũndũ etiranagia na kĩrĩa areciria no kĩmũrũgamie. Rĩrĩa Mwathani aratwĩra atĩ tũige mwĩhoko witũ wothe harĩ we, na njĩra ĩngĩ aratwĩra atĩ niĩ no hote kũmũrũgamia, no hote kũmũhanda, na agatwĩra tigai gwĩtirania na mbugwĩro cianyu, ũmenyo wanyu, ũgĩ wanyu, hinya wanyu. Tondũ hinya wa mũndũ nĩ mwĩhoko ũtarĩ mũkinyanĩru. Mũndũ nĩ atuaga kũgwa, agetirania na mũndũ ũrĩa ũngĩ, makagwa erĩ. Mũndũ ũmwe akĩgwa maĩ-inĩ enyitĩrĩra harĩ ũrĩa ũngĩ, makagwa erĩ. Tondũ ona ũcio ekwĩnyitagĩrĩra harĩ we ndehandĩte wega, na amũgucia oĩ nĩ kwĩnyitĩrĩra harĩ we, agakora erĩ nĩ gũthira mathira. Tondũ harĩa athire gwĩtirania kana kwĩnyitĩrĩra, enyitĩrĩire handũ hatarĩ na hinya. Rĩrĩa tũkũririkanio nĩ Ngai kũmwĩhoka, nĩ kuuga atĩ ena hinya wa kũrũgamia mĩtũũrĩre itũ, ena hinya wa kũmĩhanda, ena hinya wa gũtũma tũrũgame kũu tũkũiguaga nĩ kũgwa tũragwa. Nĩ egũtũrũgamia rĩngĩ maũndũ-inĩ ma ngoro citũ,
nĩekũrũgamia mĩtũrĩre itũ rĩngĩ na hinya wake, ona rĩrĩa tũraigua tũrĩtwo nĩ hinya. Na ũndũ ũmwe wa kũmenyithia, wa kuonania he Ngai atĩ nĩ tũmwĩhokete, nĩ kũrekereria na kũmũmenyithia mĩthiĩre itũ. Na rĩrĩa twarekereria Ngai, tũkamwĩra na tũkamũrekereria, ũguo nĩ kuga nĩ tũmwĩhokeirie ũndũ wothe witũ, tũrerwo nĩ ekũrũngaria njĩra citũ, tũtwarane nake. Thĩinĩ wa ciugo iria tũthomire ithoma-inĩ rĩa kerĩ, marũa ma kerĩ ma Paul kũrĩ Timothy, rĩarĩ ihinda iritũ mũno he Paul, rĩrĩa arũgamaga kĩhengere-inĩ eyarĩrĩrie mbere ya mũthamaki ũgwĩtwo Nero ekũrĩa Rome. Na Nero nĩwe wanyarithirie mũno akristiano, angĩ magĩkagĩrwo njũa cia mbũri, makarekererio he mĩrũthi, angĩ magĩcinagwo na maũndũ maingĩ mũno ma ruo. No ũyũ nĩwe Paul ararũgama mbere yake haha aroiga, hĩndĩ ĩrĩa ndacirithirio rĩa mbere, gũtirĩ mũndũ wokire kũndeithia, andũ othe nĩ mandiganĩirie. Rĩrĩa ndacirithagio rĩa mbere, ndirĩ mũndũ wokire kũndeithia. Hĩndĩ arũgamaga mbere ya Nero, gũtirĩ mũndũ wokire kũmũteithia, koiga andũ othe nĩ mandiganĩirie. No nĩ mũndũ ũraria, kinyana ndarĩ na ũru wa ngoro, tondũ nĩ arahoya Ngai na akoiga atĩ marũaga gũtuĩrwo ũru, ona acio mandiganĩirie kũrũaga ũndũ Ngai angĩmacirithĩria, marorekerwo nĩ ũndũ wa kũndiganĩria. No kĩrĩa kĩmũmĩrĩirie ũguo nĩ ũndũ ũrĩa agwetete mũhari wa 17, nĩo hinya wake kinya ũratũma ahote kũrekera andũ acio. Tondũ mũhari wa 17 no Mwathani nĩ arũgamire na niĩ na akĩnjĩkĩra hinya, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩhunjio biũ nĩ ũndũ wakwa na andũ a ndũrĩrĩ othe mamĩigue. Hĩndĩ ĩyo ndatiganĩirio, Mwathani nĩ arũgamire na niĩ na akĩnjĩkĩra hinya, tondũ Ngai ũngĩmwĩhoka nĩ mwĩhokeku mũno kinya mahinda ma thĩna. Gũtibataranagia no wĩ mwena waku, ndatiganagĩria mũndũ. No ũyũ nĩ wũira mwega mũno ũkiuma kanua-inĩ ka Paul, akiuga atĩ hĩndĩ ĩyo ndakorirwo ndiganĩirio nĩ andũ othe, na andũ makahana ta manyamũkĩte nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ndageragĩra. Mwathani nĩ arũgamire na niĩ na akĩnjĩkĩra hinya. Agakiuga atĩrĩrĩ, na niĩ ngĩhonokio kuma kanua-inĩ ka mũrũthi, o ta ũrĩa Shadrach, Meshach na Abednego mahonokirio mahinda-inĩ marĩa maikirio irima-inĩ rĩa mũrũthi. No toguo na niĩ ndahonokirio ndĩ kanua-inĩ ka mũthamaki wagerete ngero nyingĩ, na wagerire thutha ũcio ngero nyingĩ cia kũnyaririthia akristiano. Ũguo nĩ kuga
Ngai ũcio wahonokirie ena hinya wa gũthiĩ na mbere kũhonokia. Thĩinĩ wa mũhari wa 18 Paulo akonania ũrĩa arakũria mwĩhoko wake mũnene mũno thĩinĩ wa Ngai ũcio na mwathani wake wamũhonokirie ihinda rĩu rĩa gũtiganĩrio, ihinda rĩa kwamũkwo nĩ arata, nĩ andũ arĩa marutithanĩtio ũtungata nake. Ũcio mwathani, akoiga mwathani nĩ akahonokia ũru-inĩ o wothe na andũ arĩa ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ. Ũcio ũrĩkĩtie gũkorwo nĩ arũĩte mbara ciakwa nditũ mũno iria ihĩtũkĩte. Nĩngũmwĩhoka, nĩngwĩtirania na hinya wake. Ũcio ena hinya wa kũrũa mbara iria ciothe igũka thutha-inĩ o nginya akanginyia ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ. Ũguo nĩguo gwĩtirania na guoko kũrĩa kwĩ hinya kwa Jehova rĩrĩa mũndũ akinyaga handũ ha kũigua Ngai ũrĩa ndĩhokeire mũtũrĩre wakwa ena hinya wa kũrũgamĩrĩra, na mbara ciothe iria cingĩũka mũtũrĩre-inĩ wakwa no ahote gũcirũa, tondũ anacirũa na ngona akĩhotanĩra. Thĩinĩ wa marũa ma kerĩ ma Korintho gĩcigo gĩa 11 kuma mũhari wa 27 Paulo ningĩ akĩaria akoiga atĩrĩrĩ, ndanaruta wĩra mũritũ na wa mĩnoga, na maita maingĩ ngagaga toro, ndanakorwo na ng'aragu na nyota, maita maingĩ njaga, ngaga kĩndũ gĩa kũrĩa, ndanakorwo heho-inĩ na ndĩ njaga. Hamwe na macio mothe o mũthenya ngoragwo na mũrigo ngĩtanga nĩ ũndũ wa makanitha mothe. No ũngĩkorwo agĩte hinya na niĩ njage gũkorwo njũrĩtwo nĩ hinya, no ũngĩhingithio, no ũngĩhĩngithio na niĩ njage gũkorwo ngĩcinwo nĩ marakara. Paulo we mwenyewe ona thĩinĩ wa maũndũ macio mothe aroria no ũngĩũrwo nĩ hinya, no niĩ ndiũrĩtwo nĩ hinya na njĩra ĩngĩ, tondũ na maũndũ macio mothe agereire gũtirĩ kĩndũ gĩtũmĩte orwo nĩ hinya. Mũhari wa 30 akoiga angĩkorwo no nginya ndĩrahe, ngwĩrahĩra maũndũ marĩa monanagia ũrĩa itarĩ na hinya. Angĩkorwo no ndĩrahe, ingĩrahĩra maũndũ marĩa manjorotagĩra makamenyithia ũrĩa itarĩ na hinya, tondũ ũhũthũ ũcio wakwa nĩhotaga kwĩhokera Ngai na ngona Ngai thĩinĩ wa ũhũthũ ũcio wakwa. Tondũ rĩrĩa rĩothe tũrehoka Mwathani nĩtũgĩaga na hinya wa mwanya, ona tuona ũhũthũ witũ tuorotithagia he Ngai na njĩra ya kũmwĩhoka
na akaũtoria na agatũhanda, na nĩkĩo Mwathani aratuorotera ona kĩambĩrĩria kĩa mwaka kwaga gwĩtirania na mbugwĩro citũ, ũmenyo witũ, no twĩtiranie na guoko gwake kũrĩa kwĩ hinya, tũmwĩhoke na ngoro yothe. Thĩinĩ wa Akorintho o marũa macio ma kerĩ, gĩcigo gĩa 12 mũhari wa 10, Paul agathiĩ na mbere kuga, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ngenagĩre kwaga hinya, na gĩtũmaga ngenagĩre kwaga hinya na irumi na ũritũ wa mũtũrĩre na kũnyarirwo na ona mathĩna nĩ ũndũ wa Kristo, nĩgũkorwo hĩndĩ ĩrĩa njagĩte hinya nĩguo ngoragwo na hinya. Rĩrĩa njagĩte hinya, ndarĩkia kwĩhokera Ngai kwaga hinya kũu gwakwa, ngoragwo ndĩ na hinya. Paul nĩamenyete njĩra ya kũnyitana na hinya wa Ngai nĩ kũmwĩhokera kinya ũhũthũ wake wothe, na thĩinĩ wa kũmwĩhokera ũhũthũ ũcio akamũkĩra hinya. Thĩinĩ wa ciugo thĩinĩ wa Zakaria 4:6 iroiga ti ũndũ wa hinya wa andũ arĩa makaraũ, no nĩ ũndũ wa Roho wa Ngai. Ti ũndũ wa hinya na ũhoti wa andũ arĩa makaraũ, no nĩ ũndũ wa Roho wa Ngai. Tondũ mbara iria tũrũaga cia mũtũrĩre wa ũmũndũ itiganĩtwo nĩ kũrũa na meciria ma mũndũ maiki, itiganĩte nĩ kũrũa nĩ ũhinya wa mũndũ wiki. Tũtingĩhota gũcirũa na ũmenyo witũ, tũtingĩhota gũcirũa na ũũgĩ witũ, tũtingĩhota gũcirũa na kwĩhoka. Maũndũ mothe ma mũtũrĩre witũ o ta ũrĩa mahana, marĩa makonainie matũrigicĩirie bũrũri kana matũũra na ma mĩciĩ itũ, no tũhote gũthiĩ na mbere na ũndũ wa kwĩhokera Ngai maũndũ macio mothe, na twamũkĩre hinya mwerũ, na tũigue mbara ĩno tũtiramĩrũa na hinya wa ũmwĩrĩ. Nĩ kwĩhoka tũrehokera Ngai, nĩ gwĩtirania twĩtiranĩtie na hinya wa guoko kwa Ngai, na njĩra ya gũkinyĩra hinya ũcio nĩ kũmwĩhokera ũndũ wothe witũ, na kũigua toguo Paulo oigaga atĩ ũcio nĩ ekũndũĩrĩra maũndũ marĩa mothe mangĩrehwo nĩ ũrĩa mũũru. Mbara iria ciothe ingĩũka nĩ ekũndũĩrĩra o nginya akanginyia ũthamaki wake, ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka, maũndũ marĩa mothe tũkũnengera Ngai, twamũrekereria mĩthiĩre itũ na njĩra citũ, nĩ egũcirongereria na nĩ egũtũkinyia muoroto-inĩ witũ, na wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩ aũkinyagia mũthia, na no akaũkinyia harĩa agĩrĩirwo nĩ kũũkinyia, gĩtĩo-inĩ kĩa rĩĩtwa rĩake no nene-inĩ wake. Tondũ ũhũthũ-inĩ witũ nĩ tuonaga hinya wa Ngai rĩrĩa twamwĩhoka, no rĩ kwĩhoka hinya wa mũndũ. Hinya wa mũndũ ũthiragĩrĩra rĩrĩa mũndũ areciria naguo. Ũmenyo wa mũndũ ũmũtigaga hatĩka-inĩ rĩrĩa ũmenyo wa mũndũ wakinya mũthia, rĩrĩa tugaga ũũgĩ nĩ waturuma ihiga. Ũũgĩ wa mũndũ nĩ ũturumaga ihiga ũkaga handũ angĩthiĩ na mbere, no mwĩhoko thĩinĩ wa Mwathani ndũturumaga ihiga, ũtũkinyagia kũrĩa tũgũthiaga.
rekei twetiranie na guoko guku kwe hinya kwa Ngai, rekei twetiranie na unene wake no hoti wake, rekei tumwihoke kuna na nitukumwona yai na hinya mweru. Muige mihoko yanyu yothe na ciĩrĩgĩrĩro na iroto ciothe cia mwaka ũyũ, twĩtiranie na hinya wa Ngai, nake nĩegũtũkinyia kũrĩa orotithĩrĩirie gũtũtwara. Mwathani amũrathime. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania gwĩtirania na guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya, na atĩ kũiga kĩrĩo gitũ harĩwe nĩcio bungũro cia gũtũma tũkinyĩre hinya waku na ũnene waku na ũhoti waku, o ta ũrĩa Paulo arĩkĩtie gũkũrana atĩ ũhũthũ-inĩ wake nĩguo onaga hinya waku, na atĩ ona rĩrĩa arĩ hatĩka-inĩ nene mũno, rĩrĩa atirikagwo nĩ andũ, ndũigana kũmũtirika maruo-inĩ make, agakorwo nowe hokete. Tũkĩhokeirie ũndũ wothe witũ, bara na maũndũ mothe maitũ, mĩoroto itũ, kwĩrirĩria gwitũ kwa mwaka mwerũ, twakũiga harwe nĩgetha tũtongorio nĩwe na tũgacĩrithio nĩwe, na tũkinyanĩrie maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka na kũmenyana na hinya waku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.